Kũringana na cira ũrĩa mawakiri Lempas Wianka na Gĩchukĩ Gĩtahi mahandĩte igoti-inĩ, maugĩte atĩ obithaa o wothe wa ũtungata wa mũingĩ abatiĩ gũkorwo agĩathĩkĩra watho ndemwa kwa ndemwa. Maugĩte atĩ maabithaa a thirikari mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitithania mũingĩ, gũtĩĩa ihoto cia ũmũndũ, kwaga mũthutũkanio, na mabatiĩ kwĩrũngĩrĩria mĩtugo rĩrĩa marĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Mawakiri aya maugĩte mĩario ya Ndware nĩ ĩrathiĩ mũgarũ na icunjĩ kĩhĩri cia gatiba arĩ hamwe na gĩcunjĩ gĩa ikũmi, 27, 28 gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Mawakiri aya rĩu makĩenda igoti inene rĩhĩtũke atĩ wĩyathi wa kwĩyaria ndugĩte atĩ mũndũ atũhũke mĩario ya rũmena na ya ũcũngĩri. Mawakiri aya mendekithĩtie atĩ Igoti rĩngĩnyita Ndware na mahĩtia, arutũrũrwo obici-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Wanjikũ wa Irũngũ.